Orere bururi uthiete na mbere kurituha ciana gukorwo igikua na gukorwo gugicinwo mathukuru. Kiuria kinene ni giki, hihi ni aciari kana ni kanitha ifilite? No ithue ithenya-ini ria kanitha ni turagwita nigetha tunyitanire mahoya-ini maitu ma mweri tukihoera mathukuru maitu. Igongona riri rigakorwo tariki 3 mweri-ini wa Mugwanja kuria kanitha-ini witu wa Theophilus, tugitongorio ni our Archbishop Dr. John Githiri. Ni ugoka nigetha tunyitanire kuhoera mathukuru na turugamie ikuo cia ciana. Ndukanatire. Ona dudu cia mwathie no ndaimenya akorwo ni hau niĩ mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩngiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ
amũtoranĩrie mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre na nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai. We ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũnyitanĩre nawe kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na makĩria nĩ tũkũhera mawĩhia nginya ma bũrũri witũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maharĩrĩirio, mĩgomo ĩrĩa ĩharĩrĩirio, maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩgetha gũtikoneke ũitangĩki wa thakame. Ũguo nĩ kũhoya ihoya rĩa kũhera mehia, twĩre Ngai atũiguĩrĩre tha, tũrĩrĩre Ngai nĩ tondũ ona wa mũthenya wa Thursday, na twĩtĩkie Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa tũnyitanagĩra nao, rĩmwe nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ mũno, na rĩmwe gũgakorwo kũrĩ hinya inyuĩ rĩngĩ gũkorwo mũkĩmenya kana mũkĩ understand ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ kũigua ithuĩ tũkoragwo ground, nĩ tũmenyaga na tũgataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana. Na gwa kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tũkoragwo tũiguĩte maũndũ maya kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgathoma maandĩko-inĩ matheru ma Ngai, na tũgakorwo twarĩirio na njĩra ya kiugo kĩa Ngai kĩgongona-inĩ o gĩkĩ gĩa Theophilus Church, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, twĩre Ngai nĩ twĩrirĩte, na nĩgetha thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ndĩkanaitĩke, ũũru ndũkanatũkorerere, magongona mohoi wa mĩhianano matigathiĩ na mbere kũgacĩra nĩ tondũ wa ũitangĩki wa thakame, na hinya wa Ngai wonekane mũno. Ũguo nĩ ndĩramenya aingĩ no marigwo ũguo nĩ atĩa, no tondũ mũtirĩ ageni bũrũri-inĩ wa Kenya, ũndũ ũcio mũtirĩ ageni naguo. Ndũgamĩte ithenya-inĩ ndĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri, ngĩarĩria andũ aitũ a bũrũri wa Kenya ũhoro wa thayũ, na ngĩarĩria ona thigari citũ igerie kũiga thayũ mũno, na igerie ona kũmenyerera ciana citũ cia anake na cia airĩtu, magerie kũgĩa ngwatanĩro nao. No thaithe mũno aruti a biacara arĩa marutaga biacara Nairobi thĩinĩ, metĩkĩre gũthaitha Ngai mũno, Ngai agitĩre biacara ciao, na tondũ Ngai nĩwe ũrangagĩra, Ngai arangĩre biacara cianyu, Ngai agitĩre mawĩra manyu, na ngaria thayũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩgetha tũkinye hau, nĩ kũhera tũkũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha ciugo igĩrĩ iria tũkwarĩria Ngai na mahoya marĩa tũgũthaitha Ngai, Ngai atuĩke wa gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Menyai nĩ tũrabatara thayũ, nĩgetha tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ona tũhote kwaria mũgambo ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte tũnua-inĩ twitũ. Ngwenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, 2 Chronicles chapter 7 verse 13, na tũthome na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleiman arĩkĩirie Jehova Ngai, arĩkirie gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, na hakĩgĩa na mĩario gatagatĩ-inĩ ga Suleimani na Ngai, na nĩ ngwenda tũgĩe na mĩario gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai kũgerera kiugo-inĩ kĩu gĩake, tondũ nĩ ciĩranĩro ciĩranĩirwo, na ciĩranĩro ici-rĩ nĩ ihingaga ũrũgamĩte na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo ũmũthĩ, na mahoya marĩa tũrahoya ũmũthĩ nĩ mahoya ma kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũkĩingĩra
ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete, tũkorwo tũrĩ athambie na thakame ya Gatũrũme, na tũkorwo twĩrĩgĩrĩire kũiguo nĩ Ngai. Ũguo arĩ othe tũnyitanagĩra nao, arĩa ageni na arĩa tũtũrĩte twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhera tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, thĩinĩ wa 2 Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene, wa kerĩ, 2 Chronicles 7:13, atĩ na rĩrĩ, ingĩhinga matu nĩguo kwage mbura, kana njathe ngigĩ iria irio cia bũrũri ũyũ, ona kana ndehithie mũrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ akwa-rĩ, Mwathani arogocwo mũno. Ũgakĩingĩra rĩu raini ya 14, tondũ ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai ũrataara Mũthamaki Suleimani. Athamaki aitũ na anene aitũ no matarĩke ihinda rĩrĩ, ateti aitũ no maigue ihinda rĩrĩ, na tondũ niĩ nawe ta kĩgongona twĩ mahoya-inĩ ma kũhera, nĩ tũkwĩra Ngai atũigue na atũthikĩrĩrie, tondũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wambe ũnyite haha, tondũ ĩno ndakwĩra nĩ raini ya kĩrĩkanĩro gĩa Suleimani na Ngai. Atĩ na rĩrĩ, ingĩhinga matu nĩguo kwage mbura, kana njathe ngigĩ irie irio cia bũrũri ũyũ, ona kana ndehithie mũrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ akwa-rĩ. Haya, tareke tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Ngigĩ nĩ kĩĩ? Ngigĩ nĩ kĩĩ? Ngigĩ nĩ kamũnyama kanini mũno, na karekagĩrĩrio karĩ mahũra-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ngigĩ nĩ irehaga irio bũrũri wa Kenya na thĩ yothe. Ngigĩ nĩ irehaga thĩna, andũ makaga mũtu, andũ makaga mbembe nĩ ũndũ wa ngigĩ tu. Mwathani arogocwo. Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria Suleiman, akĩmwĩra andũ aciakwa, acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, ĩrĩa twaganĩire Ngai nayo na twĩtĩkĩre tũrĩ aganu, ona niĩ njĩtĩkĩre ndĩ mwaganu, wĩtĩkĩre onawe wĩ mwaganu, atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Haha nĩho tũrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ithuĩ tũrorwo nĩ rũciũ rwitũ, nĩ ithuĩ tũrehererio ũhoti witũ wa kĩambĩrĩria, nĩ ithuĩ tũrorwo nĩ gũtuo gwitũ, kũrĩa tũrorete gũciarwo nĩ ciana na gũtuo nĩ ciana. Ũguo nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũrĩrĩra Ngai ũyũ, rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, twĩre Ngai atũrekere tu, tondũ nĩ ithuĩ tunĩte maathani make 10, nĩ ithuĩ tunĩte mawatho ma Ngai, tũkarekererio kĩũnũhu kĩa maciaro maitũ. Ngigĩ cia rithathi ikarekererio kũnũha anake aitũ, ngigĩ cia rithathi ikarekererio kũnũha airĩtu aitũ, maciaro ma mĩgũnda itũ na maciaro ma mĩĩrĩ itũ makonũhwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, no Ngai akĩaria na Suleimani, tondũ ihinda nĩ rĩakinyĩte na Suleimani agakĩra Jehova Ngai kĩgongona, akĩmwĩra andũ aciakwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao. Ũguo tũraherithio nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri witũ ũhonio. Ihinda nĩ ikinyu, mwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na twĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma.
thakame ĩraitĩka nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Ũnyinyi ũranyarirwo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Wĩthĩ ũranyarirwo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Wĩthĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, ũnyinyi ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, Ngai tuohere mehia maitũ, ũhonie bũrũri witũ, ũtige kũnũha maciaro ma mathuri aya na atumia aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maciaro ma athuri aya na atumia matige kũnũhwo. Ruo rũrũ Ngai nowe ũngĩtũthengeria. Thĩna ũyũ nowe Ngai ũngĩtũthengeria. Tondũ ithuĩ no tũremwo. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai tũmũhoe, na twambĩrĩrie na ihoya rĩa ũheri, twambĩrĩrie na ihoya rĩa kumbũra, twĩre Ngai nĩ tũremetwo ithuĩ nĩ gwĩthondekera, na twĩtĩkĩre kũgarũrũka. Rekei tũtige gũkena rĩrĩa tũrona mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ nduramu cietereirie thakame nyingĩ, thakame innocent. No nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Twĩtie thayũ, twĩtie gĩkeno bũrũri-inĩ tondũ nĩ witũ na nĩguo tũrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ mangĩkenyihia mahoe, ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Nũ ũngĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ tiga we? Nũ ũngĩ ũthurĩtwo mũthuri ũyũ na akamũrwo tiga we? We nĩwe ũthurĩtwo, na we nĩwe wamũrĩtwo, ũrũgame mwanya-inĩ tondũ nĩwe ũretwo mũndũ wa Ngai ũmũthĩ. Nĩ ithuĩ tũretwo andũ a Ngai, andũ acio akwa. Nĩ ithuĩ tũretanio na rĩtwa rĩrĩ. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndahiũaga gũkũrana. Rũthiaga ũguo, nĩ ndona nĩ ngũte raini. Nĩ rwĩmbo cia kĩroho namba 255, mũkũrathimwo nĩ roho, na nĩ tũkũrora kĩbungo kĩu tũtanaingĩra mahoya-inĩ. 255 nĩgetha mũigue rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, andũ acio akwa. Nĩgetha mũndũ ũkũnyita anyite, ona nĩndakinya ho. Haya. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene, rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndahiũaga gũkũrana. Roho egũcaya nĩ atheru arĩa weonagia njĩra, matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno. Tũtigũkoma toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno. Ke njokere rĩngĩ. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, nĩ ũretanio na rĩtwa rĩrĩ? Rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndahiũaga gũkũrana. Roho egũcaya nĩ atheru arĩa weonagia njĩra, matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno. Hau noho ngwendaga ũnyite atĩ rĩtwa rĩrĩ ũretwo nĩ inene rĩa gwĩtwo mwana wa Ngai, rĩa gwĩtwo mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia, nĩ ihinda rĩa kũrongoria Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩre Mwathani twamenya rĩtwa rĩrĩ twĩtagwo mwana wa Ngai nĩ rĩtwa inene. Rĩtwa rĩrĩ twĩtanagio nawe nĩ rĩtwa itheru. Rĩtwa rĩrĩ tũretwo ciana cia Ngai, andũ acio metanagio na rĩtwa rĩa Ngai, atĩ mangĩkenyihia mahoe, Ngai ũyũ nĩ agatũigua, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, kwĩnyihia na kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ.
Ngai tondu turaga muoyo, Ngai tondu ikarire gite gio thingu na gio theru, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Nie ndi mwihia Ngai kigongona kia matu-ini, ni ndahera mehia na mawaganu makwa, ni ndahera mawihia mothe maria njihitie na gwiciria, ona kwario na gwika na kuhutia na gutagarara. Ngai kigongona kia matu-ini, ndahoya uthambie na utherie, ndahoya uthambie na utherie. Tunyitithanitie ihoya riri na andu aria tunyitaniire nao utungata-ini wa mahoya ma hwaini, twaguthaitha muriithi uri hinya, witikire gututhambia na gututheria, witikire gutuiguirira tha, witikire gutuohera mawihia na mawaganu maitu. Thakame ni itikite muno bururi-ini uyu, turekere mehia ma thakame no itikite, turekere gikuũ ici cionekete itari na gitumi. Ngai kigongona kia maturekere, uhoi wa mihianano ni wonekanite bururi-ini uyu. Jehova Ngai turekere uhoi-ini uyu wa mihianano, ni ithuĩ tunite maathani maku 10, tugakararia kiugo giaku, tugakararia maathani maku, tukoinanga maathani maku Mwathani, tukainamirira ngai cia Baali. Turekere Mwathani Ngai kigongona kia ma, ithuĩ ni tugite twi kigongona gia Theophilus Church, gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku, gutiri wihokeku ungi ta waku. Ni tuherete mehia Mwathani, tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku. Turekere tu mawihia na mawaganu maitu, ni tuitite thakame na moko maya maitu, ni tuitite thakame na hinya witu, ni twikite maundu me magigi, ni turaganite Mwathani, ni tukwihitie Ngai, ni tumite njira-ini ciaku, ni ithuĩ twikite maundu ma guguconorithia, ni ithuĩ twikite maundu Mwathani ma guconorithia ritwa riaku. Ni watwira ritwa riri ni inene ria gwitwo ciana cia Ngai, reke ritwa riri ritikanyihanyihe, reke tuture twititwo ciana cia Ngai. We wi Ngai mutheru, we wi Ngai muigua tha. Ni thengio Jesu kigongona kia ma, kigongona nikio gikuraga andu ukombo-ini. Suleimani ni gwakakire kigongona gia gukura andu aku kigongona-ini. Ona riu Mwathani giki ni kigongona gikure andu aku ukombo-ini wa mehia. Turekere tu mawihia na mawaganu maitu, nigetha uigue mathaithana maitu maria tuguguthaitha iguru rigie bururi witu. Muriithi uri hinya, we muriithi uri uhoti, tunyite guoko ariwe. Reke kigongona gitukure mawaganu-ini, reke kigongona kiria gitumaga andu maime mehia-ini gitukure. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahera mehia ma thuri, ndahera mehia ma atumia, ndahera mehia ma anake na airitu na ciana nyinyi. Ni twagararite maathani maku, ni tumite njira-ini ciaku, ni ithuĩ tutharanitie, ni ithuĩ tuhurite umaraya, ni ithuĩ twaganite na tugeka maundu me magigi. Turekere Ngai kigongona kia ma, ndekera muriithi uri hinya, ndekera muriithi uri uhoti, ndekera Ngai kigongona kia ma. Waganu uyu wothe njikite ndekera, rekera muthuri uyu na mutumia na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Turekere ni tondu ni uri hinya, turekere ni tondu ni uri uhoti, na tondu ni uiguaga tha Mwathani. Mehia na mawaganu maitu Ngai, hindi ya maruo ndukarorie uthio waku na kungi. Turahera mawihia na mawaganu maitu, nigetha tuhote gukuhiriria giti-ini giaku kiria gikoragwo kiri githeru na kiri kirumu muno, nigetha tukwaririe maundu maria tubatarite, tukwire undu uria twiririirie, nigetha bururi ugie thayu, nigetha bururi ugie gikeno, nigetha ikuũ ithire bururi-ini, mirimu ithire bururi-ini. Mawaganu Ngai kigongona kia maria twikite nimo matumite ikuũ cioneke, nimo matumite mirimu yoneke. No ni twahera, ni ndahera Ngai, ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini ni iguru ria muturire wakwa na kigongona kiria unengerete ndeithie. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngai kigongona kia mawigocithie, Ngai kigongona kia mawionanie. Turekere tu muriithi uri hinya,
turekere tumureithi uri uhoti, turekere tuwe Ngai wagireire guteo na gukumio maundu-ini mothe. Ni twanyiha tuiguirire tha Ngai, tuiguirire tha kuma uriku-ini wa ngoro ino yakwa, tuiguirire tha ni tondu bururi uyu ni unyagakitie andu muno, bururi uyu Ngai ni unyaririte andu muno, bururi uyu nduratwagirira kimeciria, nduratwagirira kibetha na thahabu, nduratwagirira kimiikarire. Roho wa guoya niguo ihurite bururi, roho wa mitangiko niguo ihurite bururi, roho wa mathina niguo ihurite bururi, roho wa ikuo na roho wa kuguoyohania, roho wa mwitio niguo ihurite bururi. No ni twahera maundu maya mothe Mwathani, ni ndahera maundu maya mothe Ngai. We waiguire ihoya ria Danieli, ukiririkana Babuloni, no ukiririkana utorania wa Danieli, ukimuhotanira na ukimwika maundu mega. Mihianano yothe king'auranio, hinya wothe wothamaki ukiagithio kiene, niwe twitikitie Ngai. Wigocithie ndagika-ini ino na ithaa riri, ithuĩ ni tuherete mawihia na mawaganu maitu, ni tukumbura na tuge we niwe Ngai, ni tukwanirira muno na tuge gutire Ngai ungi tawe, ni ndoiga gutire Ngai ungi tawe na mugambo munene na thauti nene, ati Ngai cia mihianano ti Ngai, Ngai iria ciuraganaga ti Ngai, Ngai iria cietagia thakame ti Ngai. We Ngai uri uturaga muoyo, thakame ya Jesu Kristo ni yatuiganire ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Guku bururi-ini uyu no kuo nyururitio, no kuo andu mararahura maroho, no kuo andu mararahura maroho, mohoi wa mihianano, maroho ma andu aria makuire. No we wi Ngai uturaga muoyo tene na tene. Bururi uyu Mwathani ni wikite maundu me magigi, ni herete mehia Mwathani ma bururi uyu Ngai, ni herete mawaganu Mwathani ma bururi uyu Ngai. Kigongona kia matu-ini ndekera mureithi uri tha, mehia ma tongoria ni ndamahera, mehia ma thamaki ni ndamahera, mehia ma matura mothe ni ndamahera, mehia ma andu aria mena hinya ni ndamahera. Jehova Ngai tuiguirire tha mureithi uri tha, ndukareke guitangike thakame ingi ya anake kana ya iritu, ona athuri na atumia na ciana nyinyi. Ndukareke Ngai kigongona kia matu-ini, ndaguthaitha ndinyihitie, niherete mawihia na mawaganu makwa, no kanjitikiria thaithanirire bururi uyu, ndauthaithanirira ndauneana na kuriwe. Niherete Ngai mehia ma anake aitu, mehia ma iritu aitu, mehia ma athuri na atumia na ciana nyinyi. Niherete Ngai kigongona kiama, tuiguirire tha mureithi uri hinya. Ni twaregana na premature death thiini wa bururi-ini uyu, ni twaregana na ikuo itari nginyaniru, na ikuo itari na matuko maingi. Ni ndahera na ni ndarega. Jehova Ngai kigongona kiama, reke anake aya magakinyia matuko mao, reke iritu aya magakinyia matuko mao, reke athuri na atumia makinyie matuko mao, o meonagira maundu mega motugi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Tuherete mawihia na mawaganu maitu, na tugakwira we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu, we niwe kigongona kiria kiama thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu na iguru, twakwira ni twahera Mwathani, ni twahera Ngai kigongona kiama. Tureganite na roho wothe wa kuma kusimu, uria uratuma ciana citu cione ruo, uria uratuma ciana citu cione mathina. Magongona mothe mararutwo makarutirwo mathukuru-ini, ni twahera Ngai, ni twahera mureithi mwega. Tuiguirire tha Ngai kigongona kiama, tuiguirire tha we Ngai kigongona kiri uhoti. Ritwa riaku rirogocwo. Ruru ni ruo aciari maciarite na makarera, ciana ciao igethwo ikaga, ciana ciao ikoragwo, ingi ikahira mathukuru. Tuiguirire tha Ngai, tuiguirire tha mureithi mwega, tuiguirire tha we mwene uhoti. Ritwa riaku rirogocwo muno. Mawihia na mawaganu maitu mothe ni tuherete, ni herete ruo rwa ngoro ruria aciari maiguite, ruria turi aciari tuiguite. Ni herete ruo rwa meciria ruria aciari maiguite, ruria andu maiguite ni tondu wa gutigwo ni ciana ciao. Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirogocwo, ritwa
rĩaku rĩrwa mbarara, rĩtwa rĩaku rĩrwo neneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mwene thayũ, nĩ ũrĩ ũhoti mwene hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, we nĩwe ũrĩ ũhoti. Igua tha Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igua tha mũrĩithi mwega, ũtũhotanĩre na ũtũhonokie, ũtũrute gĩkuũ-inĩ, tũrute mathĩna-inĩ, tũrute marima-inĩ moru, tũrute Ngai thĩna-inĩ ũrĩa tũikĩtio thĩinĩ waguo. Mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai, we nĩwe hinya, we nĩwe ũhoti, we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kanani magakire Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo, kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kũherithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihoya rĩu twagĩa narĩo, na nĩ njũĩ o nawe nĩ wa participate. Nĩ harĩ o kiugo kĩrĩa wera Mwathani, nĩ wahera mawĩhia na mawaganu maku, wahera mawĩhia na mawaganu ma bũrũri witũ, ona manake aitũ na mairĩtu aitũ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ndũkanahũthie ũndũ ona ũrĩkũ weka, na ndũkaneire wĩ. Ndũkanae kwĩira kana wĩnyarare wone tawe ũtangĩiguo nĩ Ngai ta kũrĩ andũ arĩa maiguagwo nĩ Ngai. Menya we nĩ ũiguagwo nĩ Ngai, na ũmenye we nĩ ũthikagĩrĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ manona ta arĩa ahunjia magĩrĩire kũhoya, no matimenyaga onao no mathanwa ma wĩra wa Ngai, na matimenyaga nĩ atirĩrĩri bũrũri. Nĩ wega gwĩtaũkwo na wĩmenye wĩ ndungata ya Ngai. Na ũmenye atĩrĩrĩ, onawe no ũhoe Ngai na igue. No ũhoe Ngai na gũthikĩrĩrie. To tũrĩ ihoya-inĩ rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Na nĩ twerirwo kĩĩrĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:7,
Laini ya 13 na laini ya 14. Nĩngwenda tũthome nawe laini ya 15 ũigue. Handũ haha Ngai nĩ ahamũrĩte, handũ haha Ngai nĩ ahatheretie, na ũrĩa tũrĩhoyagĩra maũndũ haha twĩ nawe, ũrĩ o kũrĩ ũrĩ, kana ũrĩ bũrũri wa Kenya, kana ũrĩ mabũrũri ma nanja, ũrĩa tũrĩhoyaga twĩ ngwatanĩro handũ haha na tũkahoera handũ haha, Ngai nĩ arĩtũiguaga. Rekei tũgerie kwaga kwĩira na tũgerie kwaga kwĩnyarara. Ũngĩnyarara mahoya-inĩ kana igongona-inĩ o rĩothe, no rĩage gũ succeed, to nĩ weira. Ngai witũ arĩtie ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra, wĩĩtĩkĩre. Na tondũ tũrĩ ũheri-inĩ wa mehia, tũrahera mehia nĩkĩ? Tũrahera mehia na mawaganu nĩkĩ? Maitũ nĩkĩ? Nĩgetha tũthaithe Ngai etĩkĩre gũthaithĩka. Tondũ nĩ kũrahutahutio ũhoro wa mũgomo mũthenya wa Thursday. Na nĩ tũĩ mĩgomo ĩno yũkaga ĩgatiga aciari na maithori. Nĩ tũĩ yũkaga ĩgatiga matũũra na kĩeha. Nĩ tũĩ yũkaga ĩkaharagania na ĩgathatia na ĩgathũkia. No niĩ nawe twĩ na hinya wa kwĩra Ngai atũiguĩrĩre tha na atũhotanĩre. Wa kwĩra Ngai atũiguĩrĩre tha na atũnyite guoko arĩ we. Tũkorwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtikwenda thakame ĩitĩkange. Tũkwenda thayũ bũrũri-inĩ. Tũkwenda hinya wa Ngai bũrũri-inĩ. Ona korwo no kũrũrũnganwo, nĩ kũrũrũnganwo mĩrũrũngano ya thayũ. Thigari citũ ciĩtĩkĩre, tondũ atirĩrĩ bũrũri a kĩbũrũri matirĩrĩre bũrũri ũyũ na tha. Maiguĩre ciana iria ciciarĩtwo nĩ mũtumia tha. Rũciaro rwa mũndũ wa nja mũrũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rũciaro rwa mũtumia rũiguĩrĩrwo tha. Ririkana nawe nĩ gũciarwo waciarirwo, no ũgĩkora hau ũrĩ. Hinya ũrĩa ũhetwo ndũkaũhũthĩre ũru, tondũ thũmbĩ ĩyo ndĩtũũra mũtwe ũmwe tene na tene. Ngai nĩ agũteithie na Ngai atũteithie. Tareke tũthome laini ĩno ya 15 na ũigue wega na ũthikĩrĩrie na ũnyite. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maandĩko maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:7-15, atĩ gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Nĩ waigua ũrĩa Jehova aroiga? Atĩ gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Ta thikĩrĩria haha, namo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Atĩ namo matũ makwa nĩ marĩtegagĩrwo mahoya marĩa marĩhoyagĩrwo handũ haha. Gũtũ kwa Jehova nĩ gũtegereirio mũno kũigua ũrĩa gĩthiri arahoya, kũigua ũrĩa we ũrahoya wĩĩte rĩtwa rĩaku na ndũkae kwĩira. Atĩ gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Kũracũrio maitho nĩ kũhingũra wega, na nyonaga kũracũria kwa maitho kwa andũ arĩa mekĩraga mĩwani tarĩ kũmaigĩrĩra haha kana haha. Twanyitanĩra nĩgetha mone wega. Namo matũ ma Ngai magategerwo ihoya rĩrĩa rĩrahoerwo handũ haha. Ndũkae kũira ũndũ ũyũ na ndũkae kwĩira wĩ handũ haha. Menya wĩ handũ harĩa haamũre. Wĩ handũ harĩa ũthagathagĩirwo nĩ Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩgongona ta ũrĩa rwĩmbo rwahĩtũka nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Gwata rĩu maitho makwa, Ngai akĩĩra Suleimani, gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Onamo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Ngai ĩtĩkĩra ihoya rĩrĩa tũrĩhoyagĩra handũ haha, ũkarĩigua tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Twahoya tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai ũgatũrekera tu. Twahoya tũthambie no tũtherie, Ngai ũgatũthambia tu no ũgatũtheria, tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Na tũreka ũũ nĩgetha tũhote kũgwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũkwĩre tũrenda thayũ. Tũrenda thayũ. Tũrenda thayũ Ngai. Na tũraria thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũraria thayũ matũũra-inĩ mothe. Tũraria thayũ na ndĩraria thayũ. Ona we aria thayũ.
Mwathani arogocwo. Arĩa metagia thakame nĩ metĩtie, no matikũmĩona. Rekei tũthaithe Ngai, tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Ndũkae kwĩira tondũ wĩ mũthingu we. Ndũkae kwĩira tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai. Ndũkae kwĩira nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, na ndũkae kwĩhũthia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia, na ndũkae kwĩnyarara. Menya twahoya Ngai nĩ ekũigua. Twahera mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai nĩ egũtuohera. Na gwata rĩu maitho makwa, Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Suleimani, gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Onamo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũnyitĩrĩra. Ngai aronyitĩrĩra anake aitũ. Ngai aronyitĩrĩra airĩtu aitũ, athuri aitũ na atumia. Ngai witũ aromaririkana. Ciana cia ngenge Ngai arociririkana. Wĩ hau ũrĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, tiga kwĩira. Nĩ ihinda rĩa gũtegera Ngai ihoya rĩrĩa rĩroima ũriku-inĩ wa ngoro yaku, ũmwĩre ũrĩa ũkwenda. Na rĩu gwata ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maitho ma Ngai nĩ aracũrĩtie, one nĩa mekũhoya. Na matũ make agategerera matũ make, aigue nĩa mekũhoya. Nĩ wega kuonaga haraihu na nĩ wega kuonaga kabere. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai. Rekei tũregane na ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru. Ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Ũguo nĩguo watwĩrĩra Ngai. Nĩ ũkũracũria maitho maku. Reke mambĩrĩre kũnyona. Reke mambĩrĩre kuona kĩgongona gĩkĩ. Reke mambĩrĩre kuona athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ũguo nĩguo watwĩra kiugo-inĩ gĩaku Jehova, atĩ gwata rĩu maitho maku nĩ ũkũmaracũria. Ũguo nĩguo watwĩra Ngai wa igũrũ, atĩ matũ maku nĩ ũkũmategera ihoya rĩrĩa rĩothe rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Icio nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai. Githĩ gĩkĩ ti kiugo gĩaku mũrĩithi? Githĩ gĩkĩ ti kiugo gĩaku Ngai mwene ũhoti? Githĩ gĩkĩ ti kiugo gĩaku Ngai mwene hinya? Githĩ ũyũ ti ũhotani waku mũrĩithi ũrĩ tha? Ndũgĩtũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũgĩtũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ũhoti. Ndũgĩtũiguĩrĩre tha we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũiguĩrĩre bũrũri wa Kenya tha. Twahoya thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twaregana na ũitangĩki wa thakame. Nĩ twaregana na ciana gũtihangio na athuri gũtihangio na atumia gũtihangio na airĩtu taguo. Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Racũria maitho maku Ngai. Racũria maitho maku Jehova. Ngai ũrĩ ũhoti, racũria maitho maku. Reke maitho maku mone bũrũri wa Kenya ũrĩa ũigana. Reke maitho maku mone anake twĩna igana bũrũri-inĩ na airĩtu twĩna igana. Athuri twĩna igana na atumia twĩna igana. Ona ciana cia ngenge reke maitho mone twĩna igana. Nĩa mabatiĩ gũthiĩ matige arĩa angĩ? Hatirĩ.
nĩ amabatiĩ kũgerera ruo-inĩ. Hatirĩ. Nĩ amabatiĩ gũthikwo. Hatirĩ. Atĩrĩrĩ Mwathani ũyũ, githĩ ndwanjĩra maitho maku nĩ maracera? Githĩ ndwanjĩra maitho maku nĩ maracũrĩtie? Githĩ ndwanjĩra maitho maku nĩ maracũrĩtie Jehova? Nĩ ũrona gĩkeno bũrũri-inĩ ũyũ? Maitho maku nĩ marona thayũ bũrũri-inĩ ũyũ? Maitho maku marona kĩ? Angĩkorwo marakinyĩrĩra kuona mawĩhia na mawaganu, nĩherete ithenya-inĩ rĩa bũrũri wakwa. Nĩherete ithenya-inĩ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Githĩ tiwe ũthurĩte na ũkanyamũra? Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri wakwa kĩũmbe. Warũthĩrĩria, ũrona ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ. Ũrona ũici na ũkora na mwĩtĩo bũrũri-inĩ ũyũ. Ndarũgama mwanya-inĩ na ndahera. Maitho maku waracũria, ũrona ũhoi wa mĩhianano. Ũrona ũmaraya na ũtharia nginya makanitha-inĩ marĩa tũrahunjia. Maitho maku ti therũ nĩ ũracũrĩtie. No rĩrĩ Ngai, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndũgamĩte mwanya-inĩ. Njigua tu, niĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, ũrĩa wĩtĩte, gũtiramakania ngerete mĩigua-inĩ ĩrĩkũ, ta atĩ wĩ Ngai na nĩ ũhandĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ ũracũrĩtie maitho maku Jehova, wone maruo marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. Na rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩtheru, ndahoya ũhe security na ũhithe mũno, ndũkananeane moko-inĩ ma thũ cia bũrũri ona thũ ciakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tondũ wĩ Ngai, ũtarekereirie kanyoni guoko-inĩ kwa mũndũ, muoyo wa kanyoni guoko-inĩ kwa mũndũ, nĩguo kiugo gĩaku kiugaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkaruta muoyo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, na Ngai ũtũhotanĩre. Watwarĩria na mũgambo wa kiugo gĩaku atĩ maitho maku nĩ mekũracũrio. Maracũrie Mwathani. No waracũria maitho maku, ndũkone waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ. Ona kũgurara kwa mũrũguo. Ona kũgurara kwa mũrũguo. Ona kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ona kũgurara gũkũ arĩ kuo. Wona mawĩhia na mawaganu maitũ tũtingĩtinda na gathaa kamwe. Ũngĩthengia hinya waku tũtingĩtigara. Ndũkone mawĩhia na mawaganu maitũ, thengie hinya waku na ũhoti waku Ngai. Woi mũrĩithi ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Racũria maitho maku, racũria imone ciaku, wone kũgurara kwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wone kũgurara kũrĩa kũragurarirwo nĩ mbarĩ ya Jusufu. Wone hinya wa mũtharaba na ũtorania wa mũtharaba. Ũtũiguĩrĩre tha. Ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Iguĩra anake aitũ tha, iguĩra airĩtu tha. Iguĩra ciana cia ngenge tha. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya.
igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, racũria maitho maku wone ruo rũrĩa tũragerera thĩinĩ waruo, kuma ũnene-inĩ Ngai kĩgongona kĩa makinya ũnyinyi-inĩ, ona ruo rũrĩa tũragerera thĩinĩ waruo, kuma ũtongoria-inĩ nginya atongorio. Ngai tũiguĩrĩre tha, na tũgĩkũhoya ihoya rĩrĩ Mwathani, watwĩra nĩ ũgũtegereria gũtũ gwaku, nĩ ũkũigua ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Njigua tu mũrĩithi ũrĩ hinya, ndetia thayũ, ndetia thayũ bũrũri-inĩ ũyũ, ndetia kĩrĩndĩ gĩaku kũiganĩra, ndetia ũgitĩri wa ciana, angĩkorwo ũrĩa ndĩrĩhoyaga nĩ ũrĩiguaga, ndetia ũgitĩri wa anake aitũ, ndetia ũgitĩri wa airĩtu, ndetia ũgitĩri wa athuri na atumia, ona ciana nyinyi. Tũgitĩre ona ũgitĩre mũrĩithi mwega, ona ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Tukanone kanyita kaulu Nganga mbuguni uwe marakara Nore maike makage ole kama tuwa uindeka Weubaga kuwayaga walirika na urugo Nulusionere wathekirie ulu Mwana wege yotana
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngwenda o tũgĩthiaga na mbere na mahoya, ndakwĩra ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia, no ndũkaingĩrie mwĩtĩo, ndũkaingĩrie kwĩgũtha gwa gĩthũri, ndũkoige we nĩwe ũiguagwo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18 na tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 9 na nĩ tũgũthiĩ na mbere ũguo nginya kamũra-inĩ ga 13. Na nĩ wega nĩ tondũ twĩ mahoya-inĩ moheri, nĩgetha tũhote kwarĩria Ngai tũmwĩre ũrĩa tũbatarĩte na bũrũri ũyũ. Nĩ njĩtĩkĩtie o toguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:7 atĩ Ngai maitho make nĩ amaracũrĩtie wega na gũtũ gwake nĩ agũtegereirie wega, nĩ egũtũigua Ngai ũyũ. Ndũkone tarĩ itherũ, ndũkone ta gũtangĩhotekeka, na ndakwĩra ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkone mahoya maku ta matangĩiguo, no maiguirwo mang'ania. Onawe wĩ ng'ania ũkũiguĩrwo ihoya rĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoe Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai atwehererie mwĩtĩo, nĩgetha twĩtie maũndũ marĩa tũbatarĩte bũrũri-inĩ. Nĩ kũrathĩgĩrĩrio ũhoro wa mĩgomo, twĩre Ngai nĩ tũreganĩte na ũitangĩki wa thakame, na twĩre Ngai twetie thayũ. Twetie thayũ na twetie ũgitĩri wa ciana citũ cianake na cia airĩtu, na athuri na atumia ona ciana cia ngenge. Na nĩgetha wĩĩtĩkie rĩ, na nĩgetha ndũkaingĩre mahoya-inĩ na mwĩtĩo rĩ, ta reke tũkorwo twĩ hamwe no kirĩrĩrie mũno thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus Church, tũingĩre thĩinĩ wa Luka 18 kwambĩrĩria 9. Maandĩko matheru ma Ngai ũyũ tũrahoya na Ngai ũyũ tũraria nake maroiga atĩrĩrĩ: na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa meĩhokaga o ene. Mwathani arogocwo. Magĩtuaga athingu. Tũtigwĩtua athingu. Ndũkanetue mũthingu. Ndũkanetue righteous ũthamaki-inĩ. Ndũkanetue mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa meĩhokaga o ene, magĩtuaga athingu na makararagia arĩa angĩ othe. Ndũkararie mũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akĩmahe ũhoro ũyũ na ngerekano atĩrĩ: Mwathani, ithuĩ tũtikũraria mũndũ ona ũ. Ithuĩ tũtigwĩtua athingu. Ithuĩ tũrĩ andũ aku. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Akĩmahe ũhoro ũyũ na ngerekano atĩrĩ: andũ erĩ nĩ mambatire magĩthiĩ hekarũ makahoe Ngai, na mathiaga kũhoya Ngai ũrĩa we, tondũ nĩ Ngai wa capital N. Nwanyita, ũmwe arĩ mũfarisai, nake ũrĩa ũngĩ arĩ mwĩtia mbia cia igoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nake mũfarisai ũcio akĩrũgama, akĩhoya ũũ na mwĩĩro wa ngoro. Ũyũ nĩguo ndĩrenda tũthengie. Ndĩrenda twĩtĩkie. Nake mũfarisai ũcio akĩrũgama akĩhoya ũũ na mwĩĩro wa ngoro: Ngai, ngoro ĩnyihĩtie. Araria na mwĩĩro wa ngoro nĩ kwĩra na kũu thĩiniĩ.
kwaria na thĩiniĩ, mwĩro wa ngoro, akiuga Ngai, nĩ ndakũgatha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndihanaine na andũ arĩa angĩ. Mwĩro wa ngoro na kũu thĩiniĩ, ũguo nĩ mwĩtĩo taroneka, nĩ mwĩtĩo taroimĩra, no wĩnaguo tondũ Ngai witũ ndahithĩkaga ndundu. Ndihanaine na andũ arĩa angĩ, tondũ o nĩ arĩa ama na ti athingu na nĩ itharia. Mwathani arogocwo. Na nĩ itharia, hau ũnyite mũno. Na tondũ ndihana ta mũndũ ũyũ mwĩtia mbia cia igoti. Haleluya. Mũfarisai nĩkĩ kĩrakũgia ihoya-inĩ rĩaku? Nĩ wakiuga we ndũrĩ gĩtharia nĩ ũkũiguo, no kĩrathimo kĩa Ngai ndũgũkĩona. Akiuga ndahanaine na andũ arĩa angĩ na mwĩro wa ngoro, ũndũ areĩra na hau ngoro thĩinĩ. Nĩ mwĩrũgano rũrũ wega rwa mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti. Akiuga we na mwĩro. Bwana asifiwe sana. Ndihanaine na andũ arĩa angĩ, tondũ o nĩ arĩa ma na ti athingu na nĩ itharia. Atuire ciira. Na tondũ ndihana ta mũndũ ũyũ maingĩrĩte kĩgongona-inĩ nake, ndihanaine na mũndũ ũyũ mwĩtia mbia cia igoti. Akĩambĩrĩria gũtambũrũkia rũgano rwake, ruo rĩa gĩtungatĩte mĩaka mĩingĩ, ruo rĩa kĩhingaga. Niĩ ndĩhingaga kũrĩa irio kerĩ o kiumia, na ndirege. Na ndũkĩrĩ gĩtharia mũfarisai, ndũkĩrĩ mũmaraya, no kinyaga kanitha tene. Ngai witũ njiguĩrĩra tha. Ndikanakorwo thugundo ciakwa ciana thĩiniĩ nĩ njũru. Mwathani arogocwo. Na akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa, nĩ niĩ njakĩte kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndutaga indo ciakwa, nĩ njĩkaga maũndũ ma gũteithia thĩni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria nyonaga. Mwathani Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ twanoka mbere yaku na mwĩtĩo, twanoka mbere yaku na kuorota andũ arĩa angĩ, twanoka mbere yaku na kuona makanitha marĩa mangĩ ti makanitha, twanoka mbere yaku na kuona brethren na sisters wapendwa na wadada arĩa angĩ tiega na matihoyaga Ngai ũrĩa we, ũkaga kũigua ihoya ritũ Jehova. Twanoka mbere yaku na mwĩtĩo, twanoka mbere yaku na mwĩgatho wa ũrĩa twanakũrutĩra indo, twanaruta icunjĩ cia 10, ona twĩĩtaga big tither, nĩ ũrĩa tũkĩrutire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩnene. Mwathani Ngai tũiguĩrĩre tha. Twanoka mbere yaku na mwĩtĩo, mahoya maitũ makaga kũiguo. Twanoka mbere yaku na kuuga nũ gũthioma mbere, na nũ kwanĩrĩra thiomi ciake ciiguo, nũ wendetwo nĩ Ngai gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ raini yake nĩ yakinya. Ngai arotũteithia. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya ma kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Wanathiĩ mbere ya Ngai na mwĩtĩo, tũkaga kũiguo. Wanathiĩ mbere ya Ngai na kuuga Mwathani ririkana ũrĩa ngũtungatĩte mĩaka mĩingĩ, na rĩu andũ aya no kũnjira maranjira, tũkaga kũiguo. Twonaga kũiguo nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa na thĩiniĩ wa ngoro citũ, ũrĩa ũtaroneka nĩ andũ. Twonaga kũiguo nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wa kanua, tondũ ũtũrĩka wa kanua nĩ umĩranagia kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wa ngoro. Ũkoiga niĩ ndirĩ gĩtharia mahoya-inĩ, niĩ ndirĩ mũmaraya mahoya-inĩ, niĩ ndirĩ gĩtharia ta gĩthirĩ, ndirĩ mũmaraya ta gĩthirĩ, ndirĩ mwaganu ta gĩthirĩ. Nyendaga kwĩhũthĩra mũno,
ndirĩ mwaganu ta ng'ania, niĩ nĩ ngũiguo. Na to ũguo tu, nĩ niĩ njakĩte kĩgongona gĩkĩ na mbeca ciakwa. Ngai anjĩrire thiĩ ngoe rũni kana cairoko, nĩguo maũndũ macio mothe tũtirarega. No ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na to ũguo tu, mũndũ ũyũ akĩra Ngai, nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria nyonaga. Niĩ ndirĩaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na ndona kĩndũ kĩruta mũndũ wa kuga nĩ ekaga. Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũigue tuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ, tũrabatara kwĩnyihĩria Ngai, tũrabatara kwambararia Ngai na kwaga kuorotana. Worotana nĩ wathira. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti arũgamĩte o haraya, ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ, no kwĩhũra ehũrire gĩthũri. Akĩhũra gĩthũri, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. No kwĩhũra ehũrire gĩthũri akiuga atĩrĩ, Ngai njiguĩra tha, niĩ mũndũ mwĩhia. Ngai njiguĩra tha, niĩ ndorotwo ta gĩtharia, niĩ ndorotwo ta mũmaraya, niĩ ndorotwo ta mũici njiguĩrĩra tha, niĩ ndorotwo ta mũragani njiguĩrĩra tha, niĩ ndorotwo ta mũhoi wa mĩhianano njiguĩrĩra tha, niĩ ndorotwo ta mũhũrithania na ta mũndũ ũrĩ ũhinga njiguĩrĩra tha Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngũgũcokerera raini ĩno nĩgetha ũmenyite. No mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti arũgamĩte o haraya, ndaigana ona gũtira maitho make. Tũroragia maitho maitũ na thĩ ũguo tũkĩhoya, tũkaririkania Ngai na kũrĩa tuoimire. Okorwo ndũrĩ wamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ merwo mainamie mothiũ mao, inamiai mothiũ manyu tũhoe. Warora thĩ to ti othe makĩhingaga maitho kona, ndoimire tĩri-inĩ ũyũ, ndoimire rũkũngũ-inĩ rũrũ, ndoimire ndoro-inĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Inamiai mothiũ manyu tũhoe. Ũrore tĩri wega, ndoimire tĩri-inĩ ũyũ, ngacoka tĩri-inĩ ũyũ, ũguo na mwĩtĩo no wa tũhũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti arũgamĩte o haraya, ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ, no kwĩhũra ehũrire gĩthũri akiuga atĩrĩ, Ngai njiguĩra tha, niĩ mũndũ mwĩhia. Haleluya. Ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aikũrũkire akĩinũka gwake mũciĩ, atuĩtwo mũthingu gũkĩra ũcio ũngĩ, nĩ gũkorwo o mũndũ ũrĩa wĩtũgagĩria nĩ akanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩ agatũgĩrio. Ugai amen. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Atĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aikũrũkire akĩinũka gwake mũciĩ atuĩtwo mũthingu gũkĩra ũcio ũngĩ, nĩ gũkorwo o mũndũ ũrĩa wothe wĩtũgagĩria nĩ akanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩ agatũgĩrio. Rekei twĩnyihĩrie Ngai tũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rekei tũtige gwĩtua nĩ ithuĩ tũĩ kũratha mũno, nĩ ithuĩ tũĩ kũrekeria prophecy mũno. Rekei tũtige gwĩtũgĩria nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Jehova na Ngai atuĩke wa kũigua ihoya ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Andũ a Ngai, arahũkai, arahũkai. Tũregane na ikuũ cia anake, tũregane na ikuũ cia airĩtu, tũregane na ikuũ cia athuri na atumia, tũregane na maithori maingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũregane na ruo rũrĩa rũrĩ kuo. Twĩtie thayũ bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩ witũ. Twĩtie thayũ na tũiganĩre thayũ-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtie thayũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai kũrĩa twĩtũgĩragia mahoya-inĩ, tũrekere Ngai. Kũrĩa tuorotaga andũ arĩa tuonaga tarĩ waganu,
na nĩ ithuaganu. Ngai tũrekere. Mũfarisayo oigire we ti gĩtharia. Mũfarisayo oigire we ti mwĩtia mbia cia igoti. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtũmaga andũ aku menyihie. Tũinamia mothiũ maitũ, tũkĩririkania maitho maitũ tũrorete na thĩ kũrĩa tuoimire, na nokuo tũgacoka. Tũkanyiha mũno na tũgagwathĩkĩra mũno Ngai. Tuoimire tĩĩri-inĩ ũyũ, tuoimire rũkũngũ-inĩ rũrũ, tũinamĩtie mothiũ maitũ tũgĩkũhoya tũgĩgwĩta Ngai witũ. Na we nĩwe watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Kũinamia mothiũ maitũ gũtũmenyithagia na gũgatũririkania tĩĩri-inĩ ũrĩa tuoimire na tĩĩri-inĩ ũrĩa tũgacoka. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ũguo na mwĩtĩo no wa tũhũ, ona mwĩgano no wa tũhũ. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũrekere mawĩhia na mawaganu bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ tunĩte maathani maku 10. Nĩtũreganĩte na ikuũ igũrũ rĩa anake, tũkaregana na gĩkuũ igũrũ rĩa airĩtu na athuri na atumia na ciana nyinyi. Tũgetia thayũ tu, tũgetia thayũ tu. Kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Jehova, nĩtwarega kũrũmanĩrĩra na mũingĩ tũgeke ũũru kana tũkagerengerwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Iguĩrĩra ciana citũ cia anake tha. Iguĩrĩra ciana citũ cia airĩtu tha. Iguĩrĩra athuri tha na atumia maiguĩrĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Ũrĩotĩo na ũrĩokumio mũno, ũrĩogocwo mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtoranagia mbara ciothe. Tũiguĩrĩre tha tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwambararia wĩ Ngai witũ. Tũgĩkwĩra nĩtwetia thayũ bũrũri-inĩ. Nĩtwetia thayũ bũrũri-inĩ. Nĩtwaregana na ikuũ bũrũri-inĩ. Cianake na airĩtu, Ngai nĩtwaregana nacio. Nĩtwaregana na ikuũ bũrũri-inĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩtwaregana nacio Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe tũiguĩrĩre tha. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Mũrĩithi ũrĩ hinya. Mũrĩithi ũrĩ thayũ. We nĩwe tũhoyaga na ũkaigua. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakwĩnyihĩria mũno ithuĩ andũ aku. Nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩa matũretĩkia maitho maku no maracũrĩtie magĩcaria arĩa marakũhoya. Nĩ ithuĩ tũrakũhoya tũtũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus Church. Twĩ haha tũgĩkũnenehia, na tondũ twĩrĩte nĩ ũgũtũigua, Jehova tũigue tu, tũthikĩrĩrie tu mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ handũ haha nĩho tũtuĩte ihoero. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku. Ndamahitha harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ngai kĩgongona kĩama, Ngai kĩgongona gĩtheru, twĩiga harĩwe. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe Ngai ũrĩa watũthambia na watũtheria mawĩhia na mawaganu maitũ. Na ihoya rĩrĩ nĩ warĩigua Mwathani, atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ kũndũ
wa itũra rĩa Sodomu, waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩakũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Sodomu na Gomora, Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe mahoya-inĩ maya ma kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkera Jehova Ngai ũrĩa tũrenda, na tũkera Ngai witũ ũrĩa tũbataire. Mũthenya wa Thursday nĩ mweri 25, na nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũigua. Na Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona gwĩtĩkĩra tũhoe hamwe twĩ ngwatanĩro. Ndĩ thĩinĩ wa thimo 28 na nĩngwenda kũingĩra kamũra-inĩ ga kerĩ, no tũkũingĩra thĩinĩ wa thimo 28 kamũra-inĩ ga 13, 12, 13 na 14, no nĩngwenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa thimo 28 kamũra-inĩ ga kerĩ, nĩgetha ũigue na ũnyite. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, gĩkĩ tũrathomanie nawe na tũgetĩkanĩria: bũrũri tondũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ, ĩndĩ tondũ wa gũteithio nĩ andũ arĩa ataũku, o arĩa mena ũmenyi, no ũtũũre ũkindĩirie. Bũrũri tondũ wa mehia maguo, bũrũri tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, bũrũri tondũ wa kwarahũra ngomi na kũregana na Jesũ Kristo, ũgĩaga na anene aingĩ na atongoria aingĩ. No andũ arĩa atĩĩku na andũ arĩa ataũku, tondũ wa gũteithio nĩ andũ arĩa ataũku, o arĩa mena ũmenyo, no ũtũũre ũkindĩirie. Ngai witũ arothengia mehia marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Ngai witũ arothengia kũhũthio kũrĩa mũriũ ahũthĩtio bũrũri-inĩ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa thimo 7:12, rĩrĩa arĩa athingu marũhia nĩ mwago mũnene kũrĩ, no arĩa aganu o matũgĩra andũ nĩ mehithaga. Andũ nĩ kwĩhitha mehithaga, andũ arĩa aganu kũngĩtuĩka nĩo matũgĩra. Tondũ mũndũ mwaganu ndekũigua thĩna gũka gũgũtunya nyũmba yaku, ndekũigua thĩna gũka gũgũtunya mũtumia waku, ndekũigua thĩna gũka gũgũtunya mũgũnda waku, tondũ andũ arĩa aganu nĩ waingĩ, na matũgĩra andũ nao nĩ kwĩhitha mehithaga, tondũ andũ aganu no matũgagĩra. Ona ũkona nĩo mena wathani, nĩo me thirikari-inĩ, nĩo me nja ya thirikari, nĩo me kũndũ guothe, no nao andũ arĩa ogĩ nĩ kwĩhitha mehithaga magakira, tondũ nĩ mamenya nĩ mũndũ mwaganu wanengerwo gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda, nĩ mũndũ mwaganu wanengerwo gĩtĩ gĩa chairman wa ndibũ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 13, ũrĩa ũrindagĩrĩra mehia make ndangĩgacĩra,
Rekei tutige kũrindĩrĩra atĩ tũrĩega, tutige kũrindĩrĩra tũrĩ athingu. Niĩ ndingĩrindĩrĩra ũhoro wa ũthingu, ndingĩrindĩrĩra ũhoro wa wega. Njaragia ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũrĩ nĩguo kũrĩ. Ĩndĩ ũrĩa ũmoimbũraga agatigana namo, we nĩarĩiguagĩrwo tha. Wona woimbũra mawĩhia na mawaganu maku, nĩũrĩiguagĩrwo tha nĩ Ngai, na Ngai nĩarĩkũririkanaga. Ngai witũ nĩarĩkũhotanagĩra, na Ngai witũ nĩarĩgwĩkaga maũndũ mega. Nĩndoraga rĩngĩ ũthingu wa atumia na ũrĩa maandĩko marĩtie ngamaka, tondũ atumia niĩ njũĩ mĩthemba ĩtatũ. Mũgendi wa kana nĩ harĩ woman, na maũndũ macio nĩtũrĩthoma. Nĩ harĩ woman, nĩ harĩ lady, na nĩ harĩ girl. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ a girl. Lady maheanagwo mũhiano na first ladies. Ũkaheo mũhano ta first lady wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa ekindĩrĩte ũkona nĩ a lady. Na lady nĩakoragwo akuĩte the whole society, agakorwo akuĩte ũtonga wa mũthuri na maũndũ mangĩ maingĩ, na agakorwo akuĩte nginya ciana ciake. Ũcio nĩ lady. Girl nĩ very much innocent. A girl nĩ mũndũ ũkoragwo very much innocent. Ahikage mũirĩtu gathirange, agaciara ciana, agathiĩ akĩmoldagwo nĩ mũrũme o ũrĩa gũkĩagĩrĩire, na akamachua enough. Ndoiga nĩ harĩ lady, nĩ harĩ wife, na nĩ harĩ girl. Lady, girl, woman, wife. Bwana asifiwe sana. Wife mationekaga ũguo, tondũ maandĩko moigĩte ũrĩa wĩyoneire mũtumia nĩ kĩndũ kĩega eyoneire. No arĩa mekuo aingĩ nĩ woman. Ta ririkana woman wĩho warĩ first lady hĩndĩ yarĩho wa Emilio Mwai wa Kĩbakĩ. Aingĩraga studio tena akaharagania na nĩ a woman, no aretwo lady, but she is not a lady, it's a woman. Woman nĩmekanagia maũndũ o ũguo. Ngai nĩatũteithie tũtikae gwĩkania maũndũ o ũguo. Tũrũgame ithenya-inĩ rĩa atumia, marũgame ithenya-inĩ rĩa ladies, tondũ lady akoragwo akuĩte atarĩ na ũndũ atigĩtie ngoro, but woman nĩekanagia maũndũ o ũguo. Ona nĩo ũkoraga makĩrumana na gũkũ social media naku, na nĩo moigaga haki yetu, my dress my choice. Amen. No mũciari wa mũtumia na wife, mũciari wa mũtumia wife nĩahũrdaga maũndũ maingĩ na nĩakuaga maũndũ maingĩ, but a woman ũgũkora akĩina kĩharo na ihĩĩ. Bwana asifiwe sana. But a lady nĩekinyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wife ndangĩconorithia mũthuri. Woman nĩo maconorithagia athuri ao, tondũ nĩ ihũngũyo. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tondũ tũrĩ aciari a kĩroho, tũtigũcambithia Ngai witũ. Nĩtũkũgitĩra wĩra wa Ngai witũ, na nĩtũkũnenehia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ũrĩa ũrindagĩrĩra mehia make ndangĩgacĩra. Nĩtũrĩthoma ũhoro wa difference ya marĩtwa macio na njĩra ya wariĩ: wife, lady,
Bwana asifiwe sana. Woman and a girl. Umenye we harĩa ũkũrĩire. Amen. Naguo wĩra-inĩ wa Ngai ũguo nĩguo ũhana. Nĩ kũrĩ andũ very much innocent. Gũtirĩ ũndũ moĩ. Moĩ o kũhoya Ngai, nacio nĩo a girl ũthamaki-inĩ. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrageragia gwĩka experiment ya meciria na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete. Ndĩrakora tũhĩtagĩria Ngai na kaũndũ kanini mũno. Na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. Na wĩ mũtumia ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ a lady wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ woman, tondũ no ũthũkie maũndũ maingĩ mũno. Woman matimakaga. Nĩo moigaga my dress my choice. Na wĩ a lady nĩ ũkwambararia moko maku na igũrũ. Ũiguo nĩ Ngai. Na Ngai eke ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũrĩa ũrindagĩrĩra mehia make ndangĩgacĩra, ĩndĩ ũrĩa ũmoimbũraga agatigana namo, we nĩ arĩiguagĩrwo tha. Ĩtĩkĩra ũrĩ nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũikaraga na wĩtigĩri hingo ciothe nĩwe wa gũkena, no ũrĩa wĩyũmagia ngoro nĩ kũgũa agũaga ũũru-inĩ. Rekei tũtige kwĩyũmia ngoro. Rekei tũtige kwĩyona tũrĩ ũgĩ, nĩgetha tũtikae kũgũa ũũru-inĩ. Nĩgetha tũtikae kũgũa ũũru-inĩ ona ũrĩkũ. Ngai nĩ atũteithie. Mũndũ ũikaraga na wĩtigĩri hingo ciothe nĩwe wa gũkena, no ũrĩa wĩyũmagia ngoro nĩ kũgũagũaga ũũru-inĩ. Ndũkeyũmie ngoro ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtikeyũmie ngoro. Rekei twĩtĩkĩre hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtonania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Wĩ hau na nĩ ũracaya nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha Ngai witũ aigue ũrĩa tũkũmwĩra. Twathoma maandĩko thĩinĩ wa Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa 2:7, na twathiĩ na mbere mũno na tũigue ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire na wĩra ũrĩa maitho ma Ngai witũ mararuta, na twaigua matũ ma Ngai wĩra ũrĩa mararuta. Oho no twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, Luka 18, na twaingĩra thĩinĩ wa Luka 18 nĩ twaigua ũhoro wa andũ acio erĩ mambatire magĩthiĩ kũhoya. Mũfarisai, maũndũ marĩa matonagwo ma ngoro thĩinĩ nĩ mwathire kwaria. Akĩona andũ nĩ itharia, akĩona andũ nĩ oragani, akĩona andũ nĩ oru. No akĩgũtha gĩthũri akiuga we nĩ mwĩhokeku, nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ ekaga maũndũ manene. Na ndahana andũ arĩa metagia mbia cia igoti. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twage mwĩtĩo bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ. Twage mwĩtĩo matũũra-inĩ. Twage mwĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai na tũthaithe Ngai. Mwathani aromũrathima. Haya. Nĩngwenda o harĩa mũndũ arĩ. O harĩa mũndũ arĩ.
wire Ngai arekererie hinya na thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ndũkeire kiugo kĩu ũkuga nĩ gĩkũiguo. Thayũ, na nĩ twaregana na roho wothe wa ikuũ, cianake na airĩtu, cia athuri na atumia, ona ciana nyinyi. Na nĩ twaregana na premature death, ikuũ cia kũũragwo, ikuũ cia kũhũrwo nĩ mĩkora, nĩ twaregana nacio. Ikuũ cia rithathi nĩ twaregana nacio. Ngai atũiguĩrĩre tha tu, na etĩkĩre tu gũtũririkana. Na ndigithũkanĩtie ciana cianyu cirĩ mathukuru na ikuũ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. Ndigithũkanĩtie ciana citũ ciĩ mathukuru na ikuũ cia mĩthemba yothe, na ikuũ cia magongona marutĩtwo kana maharĩrĩirio. Na nĩkĩo ona mũthenya wa mweri 3 Julai, Friday ĩyo, tũgakorwo tũkĩhoera mathukuru mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Tũgakorwo tũkĩhoera ciana citũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana. Rĩu ũrĩ o harĩa ũrĩ, ĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ, warie thayũ na warie ũhotani wa Ngai. Igua itha, ũmenye we wĩna mwana waku, nĩ kũrĩ mũciari ũrarĩ na mwana ũmwe no nĩ amũtigĩte. Nĩ kũrĩ ũngĩ muoyo no e njera thĩinĩ, no we wĩna waku mũciĩ. Ciana ici ciacinire mathukuru, tio macinire, nĩ maroho macinire marĩa me thĩinĩ wamo, na nĩ maroho ma gũikĩrio. Roho nĩ ũnyitithagia mũndũ kahiũ, ũthece mũndũ, na akanyitithia mũndũ ũrĩa ũramenyeka ndangĩgera ngero. No tũrie aciari na ciana icio tũmahoere mũno magĩe na thayũ, tondũ roho mũũru nĩ ũharũrũkaga ũkaingĩra thĩinĩ wa mũndũ akagera ngero. Mũndũ nĩ akuithagio mũrigo ũtoima wake ũthamaki-inĩ wa nduma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maroho me wĩra-inĩ na hatirĩ mũndũ matangĩhocia harĩ we, nĩgetha magũkuithie mũrigo we na matige ũtitikĩte mũrigo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩ Ngai, na Ngai ũtũririkane tondũ wĩ Ngai. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya igũrũ rĩakwa, ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndũrĩ na hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndũrĩ na hinya bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Gũtiramakania njĩra iria mũragerera, tatĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno e muoyo na aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Nĩ mũhotani wa ahotani. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka, nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ wĩra Ngai ekũruta, egocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aciari mararĩra, no ndetia thayũ mĩciĩ-inĩ yao. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake agere ngero. Nĩ roho ũikagio mwana agakuithio mũrigo wa kũgera ngero. Ngai iguĩrĩra aciari aya tha. Ngai wĩ Ngai. Ndũkareke ciana citũ cikĩrio mũrigo wa kũmanyararithia na wa kũmaninithia. Njĩra nĩ nyingĩ iria irahũthĩka no aciari matirataũkwo, ona kanitha ndũrataũkwo, tondũ nĩ mũthiro wethetwo wa ciana. Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha ũthare ciana citũ ũgwati-inĩ ũyũ.
uthere ciana citũ mũthiro-inĩ ũyũ, tondũ nĩ mũbango ũbangĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Ngai tũhonokie, Ngai no tũthare. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũhotanĩre. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩaria thayũ bũrũri-inĩ ũyũ, tũkĩregana na ikuũ cia anake na cia airĩtu, tũkĩregana na ikuũ cia mĩthemba yothe. Ngai tũiguĩrĩre tha, eheria ikuũ ici mũrĩithi ũrĩ tha, eheria Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na tuge amen, amen, amen. Mũtheru nĩ rĩake rotha na ũhonokio.
koiga ndware mahotanĩte maikarĩre ite cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ, na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki, mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũkaingĩra ibuku rĩa Ezekieli rũciũ. Ũmũthĩ tũkorwo twaruta wĩra ũcio wa kũhera na kũgweta maũndũ marĩa marĩ mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, kũregana na ikuũ iria iharĩrĩirio cia anake na airĩtu, cia athuri na atumia, na ũitangĩki wa thakame. Tũkaria thayũ bũrũri-inĩ witũ na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngenda kũmwĩra mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na kũũmĩrĩria. Angĩ nĩ njũĩ matinda mĩnoga-inĩ, angĩ marĩ o wĩra-inĩ, no nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, na ndagĩka icio ũheaga Ngai ti cia tũhũ. Ithaa rĩu ũheaga Ngai gũkorwo wĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ti rĩa tũhũ. Ngetĩkia nĩ tũkuonana rũcinĩ, ngetwo Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngenda kwaria thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ngenda kwarĩria arĩa atirĩrĩ bũrũri a kĩbũrũri magitĩre anake aitũ, airĩtu aitũ, na magitĩre andũ aitũ tondũ no wa andũ ao. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mweri 3 nĩguo tũgakorwo na mahoya ma kũhoera mathukuru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na tũgakorwo kũrĩa Njetha-inĩ, nĩkuo kĩgongona gitũ kĩrĩ. Handũ-inĩ ha producer ũrĩa twĩ nake, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai amwerũhĩrie hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus
tugitongorio ni our Archbishop Dr. John Githiri. Ni ugoka nigetha tunyitanire kuhoera mathukuru na turugamie ikuo cia ciana. Ndukanatire.